ceceni ya Inooro TV. Ndega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ nitwarikia tabarĩra ya Inooro cinia karuni kahinda ga tabarĩra ya Kimuri na mbere gutwarite muno wa studio ni undu wa tabarĩra ya Kimuri ikanyambe guthomere mohoro maitu na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Ihinda-inĩ rĩa mwaka umwe mũingĩ wa kaunti ya Kajiado ni ugukorwo na ceceni ya wonjoria ĩrĩa gukorwo na iganda cia guthondeka indo itiganĩte. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo nĩ Minister wa wonjoria Moses Kuria arĩ Kajiado akĩruguria ceceni ĩyo ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa itanya rĩa thirikari rĩa gwaka ceceni ta ici guothe bũrũri-inĩ. Kajiado nĩ imwe ya kaunti iria irĩithagia mahiũ na gĩkĩro kĩnene na kũrĩma, no mahiũ macio kaingĩ nĩ gũkua makuaga rĩrĩa kwagĩa ng'aragu. Kwaya gũkorwo na kĩhonia gĩa thĩna ũyũ rĩu angĩkorwo ceceni ĩrĩa ĩrugũrĩtio nĩ Minister wa iganda Moses Kuria nĩ kũruta wĩra ta ũrĩa thirikari ĩtanyĩte. Hii mifugo yetu kwanza mkuu tumezoea kila wakati tunauza wanyama wakiwa wako hai vile wako. Tumesema sasa lazima hao wanyama wachinjwe, tufanye ngozi, tuuze nyama na pia hao wanyama watusaidie kwa upande wa maziwa. Tunasema kama wewe unafanya ufugaji wa maziwa, wewe utakuwa na njia direct ya wewe mwenyewe kuweka value addition value kwa maziwa yako, kutengeneza bidhaa zinazotokana na maziwa, kutengeneza mafuta, kutengeneza cheese na vitu zingine. Thirikari nĩ irekereirie ciringi bilioni 1.7 cia gũkĩria kĩganda kĩa njũa kĩrĩa kĩrĩ mwena wa Kinanie kaunti-inĩ ya Machakos. Kĩganda gĩkĩ gĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria kaunti iria irĩithagia mahiũ na gĩkĩro kĩnene. Ona gũtuĩka gĩcunjĩ kĩnene gĩa kaunti ya Kajiado nĩ kĩũmagaru, arĩmi nĩ marĩmaga indo ta nyanya iria rĩmwe ithũkagĩra mĩgũnda nĩ kwaga kumĩrio thoko ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, no rĩu maũndũ nĩ mekũgarũrũka. Mtu akitoka pale Nterara, unasikia akuja hapa nyanya yake alipe kitu kidogo, anapakiwa hiyo nyanya, anaipatia branding inaitwa Pash. Inatoka huko inauzwa mpaka ng'ambo, iko na brand yake. Maneno ya kitunguu, maneno ya asali ya nyuki pia zitakuwa aggregated hapo, na muhimu sana mambo ya ushanga ambayo ni tegemeo kubwa kwa mama wetu pia itapata nafasi katika mpango hii. Ceceni ĩno ya wonjoria ĩrakona mũigana wa ciringi milioni 500 itena-inĩ rĩa mbere, thirikari ya kaunti ĩkĩruta milioni 250, nayo thirikari nene ĩkĩruta icio ingĩ. Pia tumetenga ardhi kubwa karibu ekari 150, na hii phase 2 ya milioni 500 ni ya karibu eka 10 hata chini ya eka 10. Kumaanisha hii mradi itakuja kuwa kubwa sana tunaposonga, ili kuhakikisha kwamba imeweza kubeba wanakajado na kusababisha ajira kupatikana kwa vijana wetu. Ceceni ta ici irugũrĩtio kaunti-inĩ ya 6 gũkinya rĩu, iria nĩ Mombatha, Nyandarua, Kisii, Migori na Busia. Neno ya Kajiado ĩkũnina mwaka ũmwe kũrĩka. Nimeambia contractor hapa kwamba hii mradi lazima ikamilike tukifika siku ya Easter mwaka ujao. By Easter Friday it must be complete. By Easter Friday people must be here wakifanya kazi na wakipata ajira hapa. Itanya rĩa thirikari nĩ kwarahũra iganda kaunti-inĩ ciothe bũrũri-inĩ hamwe na gũtura mĩeke ya mawĩra. Mwĩkũĩrwo mũnene gĩko-inĩ gĩa kũragwo kwa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩgĩna thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Eric Maigo nĩ akinyĩtio igoti-inĩ rĩa Milimani. Mwĩkũĩrwo ũyũ kũrerĩkana aya gũkorwo wa gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 16 na 17 na kũhingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 21 nĩguo ũthuthuria wa kũmenya ũkũrũ wake wĩkwo na hĩndĩ ĩyo athimwo ũgima wake wa meciria. Njenga wa Wambũi nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria.
thutha wa ciumia igĩrĩ magĩethana na mwĩkũĩrwo mũnene ũrĩa ũragwetanio na gĩkuũ kĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa mathabu ma mbeca thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Eric Maigo. Hwaĩ wa mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ, mũirĩtu ũrĩa ũragwetanio na njũragano ĩyo nĩaranyitirwo kĩbĩra handũ hoĩkaine ta Olympics thutha wa mũndũ ũramuonire kũmũkunyanĩra kũrĩ maobithaa a borithi arĩa maracokire kũmũhobanĩria na maramũnyita. Mũthĩ wa gatatũ kĩroko aroketio igoti-inĩ rĩa Milimani. Mũthĩ wa gatatũ kĩroko aroketio igoti-inĩ rĩa Milimani kũrĩa rĩtwo ambia hingĩrwo thikũ 21 ambe ekwo thuthuria wa ũgima wake wa kĩmeciria na atambũrĩkane mĩaka yake amu kũrerĩkana nĩ wa gatagatĩ ga ũkũrũ wa mĩaka 16 na 17. Kũringana na riboti ĩrĩa hete igoti, mwĩkũĩrwo ũcio augĩte aroragire Maigo thutha wake kũmũnyita kĩa hinya nawe nĩ kũrigitĩra aregitagĩra. Mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ, mwĩkũĩrwo wanyitĩtwo akĩgwetanio na njama ĩno nĩarekereirio nĩ igoti thutha wa igoti kwaga wĩra mũiganu wa kũmũgwetania na ũragani ũcio. Ngeribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui. Nwega mũno Jenga wa Wambui. Kĩũngano kĩa atumia a mbunge nĩgĩkũmithĩtie ciĩko cia atumia aritũ kwarĩrio ũru na kũherithio thibitarĩ-inĩ rĩrĩa mathiĩ kũheo ciana. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩũngano gĩkĩ Gathoni wa Mũcomba augĩte nĩatwarĩte watho mbunge-inĩ wa kuoera makinya ma kĩwatho arigitani na atungati a arwaru arĩa manyitĩkana na ciĩko ta ici. Oro tũraheo nĩ Marikto Morogito Masewadia wa Buraithi. So the brother didn't know whether it was true, whether the sister... Thĩinĩ wa gĩikaro kĩrĩa kĩgomanĩtie atumia a mbunge, ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ na arigitani, ũthuthuria-inĩ wao wonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa atumia arĩa mathiaga thibitarĩ-inĩ kwamũkĩra ũtungata wa kũheo ciana nĩmekoraga makĩrumwo, kũnyũrũrio ona rĩmwe gũtũngio mbara ya mwĩrĩ nĩ atungati a arwaru kana arigiti arĩa makora kuo. Ũhoro ũcio wothe tũrawĩta OBV kana nĩ obstetric violence. Ĩyo nĩ ũcio nĩ ũhoro wa kuna kĩhoto kĩa atumia makĩheo ciana. Na tũatumia tunginya athuri nĩ marainĩrwo ihoto ciao. Tondũ rĩrĩa mũthuri erutĩra atware mũtumia wake mataneti, kũrĩa athuri mendaga nginya gũthiĩ delivery room one mũtumia wake kĩheo mwana. Athuri acio nĩ ũiguaga no marumagwo. Makaruma makĩoragio wagĩra kĩgũkũ, woka gwĩka atĩa gũkũ, ciugo njũru. Rĩendekithia rĩa watho rĩrĩa rĩtemanĩtio mbunge-inĩ nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba rĩendekithĩtie atungata a arwaru arĩa manyitĩkana na mahĩtia ma kũberithia mũtumia mũritũ mbere na thutha wa kũgĩa mwana kuoerwo ikinya kũringana na watho. Neglect or abandonment, so you go to hospital, you say I'm here, and they say you kaa hapo tunarudi. So when you say nasikia kupush, skuma tu mpaka ikuwe ugali. We are laughing, but these are sad moments when you're there. Can you imagine you're in pain and unaambiwa skuma? Nĩ tũrĩ na ũhoro ũrĩa wĩtĩkĩtio thĩinĩ wa gatiba ga Kenya nĩ koigĩte atĩ mũtumia o wothe wa Kenya arĩ na kĩhoto gĩa kũheo mwana na heo mwana na gĩtĩo, ĩtagwo dignified child birth. Ona gũkĩrĩ ũguo gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩendekithĩtie mathomo ma arigitani na atungati a arwaru maroro rĩngĩ, ĩngĩkiuga kaingĩ mahĩtia marĩa monekaga ũrigitani-inĩ nĩ tondũ atungata acio matithomithagio njĩra cia kũthingatia ihoto cia atumia aritũ. Ũngĩrora training ya nurses na midwives thĩinĩ wa Kenya, ũhoro wa violations of rights matithomithagio. Koguo mũndũ ũyũ rĩ athiĩte kũruta wĩra atarĩ arerwo atĩrĩrĩ, gũkũma mũndũ ena ruo rwa mwana nĩ ũru, gũkunya mũndũ nĩ ũru, kũrekereria mũndũ aciarĩre handũ rĩngĩ hahehu, mwana ũcio gũciarwo anyue heho, atũre na wathe wa gĩthũri mĩaka yake yothe. Koguo kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩega tondũ nĩ gĩgũtũma ona midwives othe matrainwo rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ kũrũgamia ihoto cia atumia rĩrĩa maragĩa ciana. Atungati a arwaru maririkanĩtio atĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wao gũtungata arwaru na gĩtĩo makĩthingatagia mĩtaratara ya ihoto cia ũmũndũ nĩguo kũgitĩra ona ũgima wa meciria wa arwaru. Ngeribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatetirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa 3. Ũguo mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ gũkwa Inooro kũmamũkĩra wona cihanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Na tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya wa Thursday kana Aramithi ikoragwo ĩkĩrora ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Ndagũtiga moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Mike Jenga na Ndiritu Ihũra na timu yao ya Kĩmũrĩ
Mike kohana atia rucini kwega muno muno nonga horo waku niona rugano ruratoro kana watho twarito ni gathuni wa mucomba bunge-ini ati atumia magithi kuheo ciana ni maragirio uru muno he umwe ndaigua hau nginya nani ndamaka ati ero sukuma ati akero sukuma fiu nginya tuike ngima ati nginya tuike ngima tondu sukuma ni nyeni we ni ndaigua cicio ungithikiriria ndeto tales gwiciria uria turehagirwo ngano cia nduthire turenda kuigua ngano cia matandatu kwenda heru mwe kwanja njitereire rwitagwo muturiro wa mwega ni ndona Karo Kinyugo he kindu araruga na Karo Kinyugo ukirikia muturiro wa mwega utwire ngano cia matandatu uturehere ngano cia matandatu tondu icio uria ndaigua na no wega ona kwaria na mundu gwitwo wa heshimu acio niguo soke tuthie ku maternity na hidden camera yes tuigua uria guthiaga ni ndaigua ndamaka muno tondu tishiragia mundu agithi kuheo mwana akoragwo agithi kuheo riri a joy band of joy no ndegi ukorwo thina wa kwanjiriria ningi thina ungi na trauma ndanaigua ngano icio kwanjiriria ningi thina ungi na trauma ndanaigua ngano icio wakira ukarigwo woi no cio no mundu urakwira ndeto icio ukaigua mundu ekuria tutiari nawe ona ni urumagwo anyway kiharo ni giaku mundu gwitwo Njenga asante na mwaruta era mwega muno na muthuri ti ndagitari Gikonyo niguo he uhoro cio wa ngoro nani ni ndaigua wa makia na ndamenya atio no massage ngoro rutire ona gwathiaga heart to heart na onaniaga ngwiciria ni ngumucaria twandandure uhoro ucio ona no nyende nginya training iyo ya riri iyo ya uthomithio uhoro wa life support nigetha ona mundu aringika hau kana onawe uringike ni ugota kwira mundu uria gugwika thengi muno kiharo ni giaku mundu gwitwo Njenga na tuonane mathaa mangi ni kwenda guthire mathiko mena hau handu hetwo Kibabu no rikane mwanake gutwikaga woragire nyina na agicoka akiuraga na keikie nake Ũgima ni ngwenda guthi mathiko na hau na ni ngakwira uria kurari ni uhoro wikieha ni ugoka gwitu ugituhe ndeto icio tondu uhoro wa irira ng'eni na njogomu correct na irira nduru correct ni uhoro moru muno asante kiharo ni giaku asante ngatho nyingi muno mwiroreri witu rucini rwa mothe karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV ni matanya makwa tare hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Njenga witu mwimuto manjita Njenga abui na muthenya ni njugaga ni thayo ici ciothe ni ciuria iria tukorwo tugicokia gwa kahinda gatari kunene ici ciothe ni ciuria ndina cio haha na ici ciothe ngukorwo tukorwo tugicokia ni ndona ndagitari Inyathio acikurureire agakururira agatwara giki ni kiratwarana na giki gigacoka haha koguo ici ciothe tukorwo tugicokia muthenya wa muthi ikana namba itu ya SMS aikorwo hena ciuria ingi ungienda gukorwo ukiuria ni 2288 ni namba itu ya SMS Jabaira good morning karibu sana urioho wega wina riwa to uria Jesu na aria kure mendo zaidi eyo ati rekia kie hateri ni taguo ndembuku nene akinya handu riu ukona atiriri ona gukua kieha kiu ona gukuania maundu macio ciothe ni tuhu wa tuhu ndonire thinema niwe ni nyerete thinema ono he ya Nigeria ndirona ndi mwana keri agakora muthuri uria riu ni toria kama gwaka ngathe makiumagaragio ni mirao aid na security na ki mundu akauga muthuri we nake miaka ni akiritie middle crisis akiuga oga akaregera barabara akabarigwo ni ngai no nenda kwaria na oga akaheo mbeca akauga cha ni ndikwenda mbia kajarie na mundu uyu ndenda anyoni uria ingitaga thamaki anyonia ni uguo akirwo mwanake oya biothi ndakwira ati woe bia othi akauga aca ni ngwenda akerwo riu ri akaingata imundu iria imurigicĩirie thutha ndio ni magikira twenye tuhana thumani tukofia tweho akera imundu ciake ciothe nginya icoke ngari-inĩ tondu ena secret uguo mwanake amwe aenda kumwonia akamwira mwanake reke nyine marere nguoni akauta gakobia igago na igunyu haho
irakana mwaki yo igago yo igago akamwera ugithikiririe ni ukwenda guikara ugu ucio niguo thogora uria ndehagera utonga wako gukorwo na indo ici ciothe kinjikira ndikiraga kuviana mwago ni kuhitha igunya ciako to muthenya wa igunya icio ikihana ni utonga wako na wathira we ndiwe andu meguthoma atia oni niguo ndirathomire ndiramaka muno twaitha gumia tondu hariri mundu ambe arikirie horo ucio Sunday jona mogene Sunday tukire na muthuriti governor wa Nairobi muthuriti Sakaja Johnson Sakaja twako tukiburia Nairobi nio the third capital city of the world mwaka umwe thiini wa wabici ni atia tungiona nia guku ati niguekite ni maundu mari kwagarurite guku ni maundu mariku enamo gutire ndigwicire he county ihotete gukorwo rogotete revenue thiini wa bururi we ni atia reka akinyitia ni muthenya wa kirerere muthenya wa Sunday korona governor etawo mustahiki governor Johnson Sakaja thiini wa twara itu ya kirerere muthenya wa Sunday ithagumia ritu muthenya wa namba itho itanathoma ri karo kigunyoga ketumuheka wira kangi acoke wagika ino ero muturire wake wa mufea no twende agetha segment imwe ya riri aria nao matigire ofeari maikaraga nikwe itha kuregenyuka kana gutiga kauda kono twende nako akao taruta nake itagwo Bidan tomwitaga Father Bidan akona kuria Bidan bogwa atiga bogwa he Bidan ungi macicio twako nake akoragwo thiini wa business desk tagwo Bidan ari father pio Amerika aroka gukunurwo ri athomagira ari atanganyika ori aroka gukunurwo ri ucio ni kwendo nake acario ona hari ungi anjirire wene orari arikitie nonga aramukira ori ungi akiona ta kwina matuya akiwa tondu ngai uno wanjitite ri ningamwira nikira geto bande mwone thabari ria kanjuria no nyi ndikorio ni andu agutura guko ona ndagitari Peter Kiarie ndagitari Peter Kiarie na kiathiete na agathio ha Tanganyika eno ndamenya ndagitari ino chokire tuka father wa mau riu agicoka guthie gwikati gwithomagira mau kirikano kuria mutito twe ithagumia ria rucini ruru ona inyathi ukifeto turamwona nie ndiathire seminary no ni ndanungirire ni na ngituika altar boy na nginya umuthi ngoragwo ndi altar boy ona ndagea mbui no miago ukiona ta kwina maundu megega ngai ndo yaugire tuke tuciarane ndari handu atigiriire ukiona ndu no nginya urute wira wa ngai na nikurathie ona dalili iria ciho ri nikurathie ta kuri hingurwo nigetha na wewe mugatoreki kwacha ndi mugatoreki wa Roma no ndi wa Kenya ithagumia ritu muthenya wa omothe Aroma 12 kamwari ga 10 hari we utana twarwo kunduira muthenya wa muthenya wa ladies night Aroma 12 kamwari ga 10 endanagai mundu na uria ungi ta andu anyina umwe muheanaga gitio mundu na uria ungi amen muheanaga gitio mundu na uria ungi endanagai mundu na uria ungi ta andu anyina umwe na muheanaga gitio mundu na uria ungi amen tukanyita ugeni na muthenya wa muthenjenga haha twina uria twirire andu turaugire turi athuri ni turiraga andu horo wa ma na ciuria nyingi muno haha ndagitari na mundu akiri na ciuria cigana tukorwo tukithie through ciuria iria ci haha tondu ni nyingi muno tuna ndagitari inyathio kibe ndagitari 815 ndagitari karibu sana 815 niguo asante sana na ndakena muno ni gukorwo ndi guku kwa Inoro Kimuri na Kimuri ni kumurika kimurikagira andu ni ndikamwana ri
gutiari cioro icio ikoragwo na thiini mundu civilization ri ndio wega ni mbere ya yathi ni na ku mbere ya yathi kioro kia nyumba gatari uthungu twathiana kimuri ukiinainagio guo ukainainia tondu kiari kia irima na no nginya umenyere ndugagithie kioro iguru na wira wa kimuri ni munene muno tondu ona ni twatumagwo micii tetano tuthi tukahoe cumbi kana tugire iria riu ri ni kimuri tu hatiari kindu kingi ugathii ukiinagia kimuri ona ni gwakinyite hindi andu makendagia imuri koguo kimuri ni kiangu kiacoka gikohwo na ni giacoka gikohwo na ndigi cieho ihiana iria cia coast iria cia miti iria itagwo menathi tari ikongo na riu kimuri giki na giki ni kimuri wira wakio ni kurehe utheri ni guthii gikuonereirie njira na kuria urathii ndukagwe irima tondu nacio njege cia hindi iyo ri na ngari ri ni cienjaga marima nginya bara igetha gya kuria riu ni ona ndarega guthii nja angikorwo ndikuneo kimuri koguo ritwa riu uria wakoinire ni ekire wega ni ritwa riega na niyo yacokire gituika toshi na riu irathii uguo iroka nginya toshi thimu-ini kiuge guthii na mbere ona toshi iyo riu korwo no umite ri toshi iyo thimu-ini ri no kimuri ikimuri ni na gatu gaka uchuritia gaka ni kanyamu kanjiraga atiriri ni nie chairman wa kiama gia kuninanina mirimu tugerete njira ciothe twambiririe mirire-ini koguo kanyamu gakauga atiri ni kuninanina mirimu ya mithemba yothe kuninanina TB ni gutuma atumia aria mataraciara maciare ni nguhuthira ugi wakwa na ukuru wakwa na ndawa iria ngoragwo nacio ndeithiririe mirire miega kunina mirimu na gutuma atumia maciare tondu ni threatened. Okay. No ni guteithiriria awaihura niki gitumaga wende kuthitanga kunyingata guteithiriria awaihura tondu ni ingigia mwana kungika atia ndangirereka gukuruta thoko karibu daktari geithia eroreri nyanjiria ati ndi mbogo ya nduiki geithia eroreri daktari rucinde ruru asante sana nyambe njokie ngatho ni ndu wa gutwita ringi na ngeithie mwirori mututhikiria haria hothe mangikorwo na njoke nginye ngeithi ndathiite na uko mwena wa utawala kanitha itagwo Kingdom Seekers ngicemania na athuri manjirite kuu na ntwaririe muno horo wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũrũme na ndetwo ni pastor Kĩbũthũ magikena muno na makinjira mamuonaga muno nimo mathomithitie muno nimo mamurikiire muno uturo-ini wao. Asante sana ngatho nyingi muno umuthi Jabaira ciuria ni nyingi icire itime nyingi mundu witu turike kuo tukuhota guthoma iria tukuhota na iria tukuhota kunyitithania tunyitithanitie first and foremost ni twanjiria no horo cio wa ng'ano cia kundu kuria gugwitwo maternity na ni ng'ano iragithie muno na haha he mundu rauga atiriri nima aretwo Miri Maina akauga nima matwaragiria uru muno na wina ruo ruingi muno na kuhitia muno ni atumia no arume niega muno na riu we ukoretwo profession ini no miaka mingi riu ri tigona riu ukuru wakwa uru ucio wakiambiririe na kurio itunda tondu riria mekorire menjaga ri mari eritu hindi yo ri na Ngai wa gatatu ri na Ngai yake akimomba ni ugite reke tumbe mundu uhanaine na ithuĩ koguo nake Ngai aragia na plural koguo ngwiciria kwari andu angi kana ciumbe ingi no riu uhoro ucio wa ruo ri akiri watho wa Ngai ati we nundu niwitikirire kuria itunda kuhenio ni nyoka waria itunda ni urigiaga ciana no urigiaga na githina na ruo ruingi koguo ni uhoro wa mati kwifanya mefanyaga ruo ni process ya kugia mwana but it's a process no riu ri tutingiuga
utire mundu uri waigua ruo tigakorirwo na complication akoragwo ni ruo pain as such na ni tuhota guthima ruo threshold no tutie twakorerera mundu uragitwo directly akoragwo ni kiugo ruo is a symptom ati hari undu ungi urathie na mbere na ku ni twakania muno ama midwives muno ona kuri anake we maratuika obstetricians aya guciarithia kana kurora mutumia ena nda kana aciara magathie slightly beyond ni uru kunegenia mundu riria na ruo na ruo ru ndauga ndaru trace back ruo rwa mutumia akigia kana ndaru trace back ati ni Ngai warurehire koguo ikaraga jinda rigana ate nikudipendaga nyitwo ne bari thata ici ri ubati ikara ndeka cigana kana aya kuri ona makigiagira mugunda akanyitwo ne liba akahinguka na kundu guothe angikorwo na hormone iria ciagirire oxytocin iria tutinda tukiuga relaxin gukahinguka na agaciara kuri ungi uthiaga kiumia na gukagia kindu twitaga riri complications of labor hindio mai na maumire matikumira ho gitagate-ini kuma moima ari abati gutekihinda rigana ate agiriwo ni guciara immediately mai mauma tondu ni gukidry tondu amniotic fluid mai macio ri nimo methambagira mwana na riu ona mauma ri ona mwiri wake wothe ri no acenjia tondu mai macio ni magithiaga ni mateithagiriria mwana guthambira mateithiriria nyina na mena a lot of nutrition no riu ri kiria kioma kana kiria haria uhoro uma ri mwenda ni tukwariria riri complications of labor and the delay labor ikaraga kuri ona hindi ngirapsha itarurange nginya tarurange nyungu ya mwana kwi hindi ingithie mai macio moime mbere kwi hindi mwana anogaga kwi hindi mwana angithiururukiria eite na njogu na gikuyu ni kioyu uria mekaga ni kuma huthagira bariki gucokania njogu iwe gacoka na gaciarwo wega koguo ri message ya thuri ta niĩ rĩ na mũthuri ta ndagĩtarĩ Njengari nĩ atĩ matige kũnegenio please tigai kuongerera ruo he ruo rũrĩa rũngĩ nĩ tũthiaga rĩngĩ ũgaikara na hau ũkĩhĩtũkĩra hau ũguo matenete ona akorwo nĩ gũgĩciarithia ĩ thiĩ na kũu kire haha kwĩrĩrithia ndĩrakwĩra ũkihĩre no huhie na hinya no turie maruna agakĩnegenio ĩ tware nawe ararigiriria kwirwo atiri no kiuma haha ni uthire wahagũranio riu no amenya riu mutumia ucio ni ongererwo marakara na kodi macokaga niki ko ni arumirwo aiguire ruo giki gicokaga kumacokia o matani kuriganagirwo na taumite kuu areherwo kana thaka na kuri ruo ruru ukariganira na akeririria na to magiaga kote werorera mburi igiciara kana ng'ombe kana ona funda no ona funda igiciara uri thinikaga no wicirie nyamu iria ndaya muno itagwo giraffe igiciara ndwega iguithagia thi pu ona njogu iguithagia thi na gakirikia kugwa ri niko ikwimenyerera gakambiria rugendo no gatinegenagio ka njogu gatinegenagio ni mundu no nigukoragwo na cimba nayo yetereire kangithie uru ni kuria nginya rianirie na maciariro macio njogu cimba no riu ri haria tuma ni riri hau herwo ni ma MP matongoretio ni Gathoni wa Mucomba inyue midwives inyue marigitari inyue ona inyue muraheana irio tigai kunegenia ruo ni rwongagirirwo ni inegene pain will be exacerbated na no letwira ndagĩtarĩ tukĩtithia harĩa njenga thutha nĩ rĩrĩ nĩkĩo tũmaga atumia ma prefer mũno gũthiĩ kũrĩ gainas arũme nĩkĩ kĩhima no nĩ njũĩ no rĩgĩtwĩra harĩa mũico-inĩ nĩ tũkũgeria ndagĩtarĩ hena mũndũ ũroiga atĩrĩrĩ hi Mike na Nderitũ at help me baba athiĩ kĩoro kĩnene nĩ autaga thakame nĩkĩ kĩũria kĩega mũno na nyambe njoke thutha hau hanini na especially it's very wrong gukorwo mundu en labor akĩarĩrio ũru
no marĩ ũngĩkona kĩũndũ ta kĩu gĩgĩthiĩ na mbere nĩ kwagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na intervention tondũ nĩho mistake nĩho hagĩa na miscommunication ya mũrigitani na mũrwaru na mwana agĩciarwo the first few seconds ona mwana ũcio angĩhĩtie gĩna complication rĩmbe ĩno angĩaga kũigua wega mwana angĩarutia akorwo oxygen kana nĩ itire rĩ mũndũ ũraria ũru kaingĩ nĩ ekũrĩmwo nĩ gwĩkona nĩho wonaga cerebral palsy na mathĩna mangĩ magĩũka to me I think ingĩkaigua ũguo na nyone ũguo rĩ ndĩciragia rĩngĩ mũndũ ena kĩndũ gĩtagwo career burnout nĩ kuga rĩngĩ andũ aya mararuta mathaa maingĩ andũ aya mena overwhelming rĩngĩ ya gũkorwo mena arwaru aingĩ na what we need as a system nĩ kũrora na gwĩka entry na exit interview ya arwaru aitũ kũngĩkorwo nĩ kũranjia ũguo andũ aya manjie gũkorwo tuongerere more staff there ndirauga atĩ kũrumaga nĩ kwega na twanjie gũkorwo tũkĩ-audit kũrora nĩkĩ kũrathiĩ na mbere tondũ unfortunately kũu kũragĩa maternity ĩno rĩngĩ kwĩna mũrutwo ũyũ athomithio kwarĩria mũndũ ũyũ ũru is a system ĩrĩa mwanjia rĩu kũform na kaũndũ gakona mwĩke atĩa we are product o ũrĩa nderagwo ũngĩthomithio rĩ no ũtũre wĩciragia nĩ ũĩ no rĩrĩa the tire will hit the tarmac utendaga gucoka to the comfort level nigo kondu ake wonirio in your comfort zone kwaragia uru ri kwahitana uri coka kwaria uru hari muthikiririo ucio watwira horo wa kiuria kia ithe gukorwo ena thakame githikioro kinene idea ri gutire ene opening ya mwiri agirwo ni gukorwo kiuma thakame na ngikaja kuma thakame ni kwenda kurorwo tondu hena gathina oria turakura ni kuri mirimu yongererekaga na mirimu iria yongererekaga muno iria twitigagira ni mirimu ta cancer mwana munini angeja gukorwo na thakame mathugumo-ini thakame kioro-ini tukimirora ni tumiroraga more easily ni tukorwo twi more relaxed no mundu mugima angekaja gukorwo na thakame kioro-ini ni twiciragia maundu number 1 especially kioro-ini no akorwo ringi ni kumirwo tondu muthuri uyu angĩkorwo na constipation kana kũmĩrwo nĩ kĩoro mũthiori nĩ ũnenehaga na nĩ ũgucagia the rectum harĩa njĩra-inĩ ya kĩoro na so ena higher risk ya gũkorwo akĩũmĩrwo aka bleed nĩ ũndũ wa indo ta hemorrhoid kana rĩnya mũingĩ twĩtaga renal fissure icio itingĩmũraga iria ingĩmũraga nĩ cancer so mũthuri ũyũ kĩrĩa ekwenda gwĩkwo nĩ athiĩ thibitarĩ nĩ ekwendwo no nĩ ndagĩtarĩ nĩ ekwenda kwa imaging rĩngĩ ultrasound kana gĩkwo CT scan na no nginya come rain come sunshine nyamũ ĩtagwo colonoscopy nĩ harĩa gakamera gekũingĩrio njĩra-inĩ ya kĩoro arorwo mũturo ũcio wothe kana hihi ena cancer ya colon no tũrekwa gũcoka rĩ there are cases cia colonoscopy ĩrekĩrwo andũ magatarũka mara ndirĩ ndĩraigua it used to be a problem tene tondũ ũngĩrora colonoscopy machine kana fiber ũrĩa yekagwo tene rĩ yarĩ ĩrĩa rigid kiajiriria up to the 90s on about up to the mid 2000 kido 205 how hari ĩrĩa yetagwo rigid no thikũ ici rĩ nĩ flexible colonoscopy nĩ kanyamu kahiana waya ta ici ũrona so gathiaga na anatomy ũrĩa ĩrathiĩ so perforation ndingĩciria nĩ kamera ingĩciria nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũreka rĩngĩ nĩ agĩire nĩ he kaũndũ gathire koru but kamera iria ciĩkuo nĩ flexible na itiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩtarũra mũtura Okay, please panel, ndenda ukuria giki na tunyithanie. Please panel, saa zingine kama mtu hafanyi hii kitendo, kwa nini mtu husikia uchungu kwa testes? Na huyo gakauga, hello doctor, I have a friend who is taking pills for enlargement. Is it safe? Enlargement ya penile enlargement. Well, nyambe nyaje wakere gutire pills cia kunenehia penis. Kiga kiu kia undurume penis ndinenehagio kiria wauma nakio, that's what God gave you. Ino nĩ nyamu igeretio, ici nĩ thiori ciũkĩte na icio nĩ ng'ano cia marimũ. So I've seen even cases when ndarutaga wĩra na urology associates back in US wakoraga andũ mokĩte arũme mathiĩte makahenio atĩ no mekĩre weight harĩa mũico-inĩ ĩgucie over a period of time ona amwe magakoma nayo kaweight kamagũraga kaweight gaka kagucia atĩ nĩ kũraiha in the process kĩrĩa mekaga nĩ gũtihia na mũndũ ũcio ndakahota gũkorwo ena erection so ndũngĩnenehia na ũrĩa ũrakũhenia nĩ ũkũnenehia kĩga kĩu ũra to nĩ mbeca ũkũrĩo. There is nothing like that. Koguo o mũndũ aruta wĩra na gatirũ gake karĩa heirwo nĩ ithe tondũ kau gakiumaga ithe-inĩ ainie kau gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ
tondu giciarwo wanjagia na uheagwo ni baba wanyu why na why ni we ugikaga atia so iyo ndukahenio kiria wina kio ni kanyihaga on the other side angikorwo mundu ni agia weight nene tondu I've seen cases where weight nene yanda ni gucoka na thutha tondu ka suspended ligaments ni ici cia pelvic so no wone mundu uguka ena weight nene rigi paundi 300 mahaguĩ 400 na akagĩa na kindu twitaga hidden penis syndrome ndurakona ona ũngĩtua gwĩkĩra catheter no ũgĩire akome na ngaro mũgucie na kũu thĩinĩ nĩguo kacomoke so hidden penis syndrome ni ukaga uria wĩtiraige ni kanyihaga uria raka uria gagacomoka so that normally happens hari kiuria kiu kingiuma na kitu warauga saa zingine kama mtu hajafanya hii kitendo kwa nini mtu husikia uchungu mkali kwa testes hiyo ni condition ni yogithie streets ni mametaga the blue balls blue balls yukaga tondu ringi mundu uyu ri ni agire na sexual stimulation ni mathire mararana no ndanahota kurikia giko kiu aremwo ni kurikia giko kiu ri ni hari kindu gitagwo na medical riu iyo enge is a street name medical gitagwo epididymal hypertension ni kuga already mwiri ni ugwetereire ku release no tondu ndona release ri ni kugia na transient pain ya testes na ruo ruu rwanjia guka rwa kahinda kanini agirikia kiko kiu ni ruthiraga no ageigino over time ni ruka rugathira rutire ni consequences but ni gukorwo the body was ready to act so ni epididymal hypertension hari ungirora mbego-ini iguru ni hari gakofia ruo ruu rwanjagia hau Vitali oyo arauga mimi tukionana naye kimwili nikikojoa nasikia uchungu na kujikuna sana ebu tusaidie na tunyithanie na giki kingi muthuri wakwa agithuguma nyonaga dot ya thakame angikorwo ni ki tondu undu uyu nduonete mieri 3 uguo hindi ciothe mundu na he kiugo kierwo kiega muno thakame koragwo ni close system hatire handu te mutihio te muteme no te murwaru hatire handu hagirwo ni kuma thakame koguo ri maundu meri uyu arauga ati muthuri wake ni akoragwo na gatata ga thakame agithuguma hena itumi nyingi ingituma mundu one gatata ga thakame one hari kiundu tugaga atiri na githungu gia gwitu inflammation cystitis niria mundu arwara agia na maturatu kana na iroruha ni undu wa murimu kuria thungi ya mathugumo riu ri guturika kou ri ni riria riu tondu ena inflammation ni ri ni kironda irithi uguo gituike ginya gituike kironda riu riria akihira mathugumo ri ni mekuma na na gatata kau tucoe tumenye atiri to uguo na hau twagirwo ni kwamba gwika nyamu twitaga KUB kidney and urinary bladder at least an ultrasound scan agikorwo tigwika kindu kiritarito ta MRI ri at least twike iyo twitaga KUB nigetha turore riri kana thungi yake ri ni nyibaibu ina maturatu ihana atia namba igiri ri tugika KUB ni tukwenda kurora atiriri ni hagiuma thakame raini iyo yuke tukane na mathugumo nginya turore na kuria thiini turore haria twitaga prostate gland au kamuthiori-ini kana ni kugia murimu ringi germs ikambata igathie ho mundu akagia kindu gitagwo prostatitis aikorwo na kindu ta kiu ri ningi no uguo inflammation na turonda tungigia na kuu thiini na karonda gaka no geke ata no gakiure no kaure thakame the worst bit and the very common one ni riria mundu angigia tumahiga mwiri wa mundu ri kana andu ni meyuragia atiriri utakuona mundu aikaranga ri agika akimaini indo dry guku maniuru aikia kiara karuta kindu kiumu na kuri maroraga uguo agacoka kamija niki kiu ikoragwo ari calcification ni macumbi ma calcium macumbi ma calcium mathondekete dry matter koguo ri ona kidney
ona thũngĩ-inĩ no kũgĩe na kĩ no kũgĩe na mahiga tũhiana ta cumbĩ wa kawaida na rĩu tũu rĩ ona nĩ gaikaraga rĩngĩ gagaikara ũru na mwena gakambĩria gũtema kana thi gũthuguma rĩ kaigua chwa tũmathugumo twagera harĩa ga sphincter-inĩ rĩ harĩa kahingĩrĩirie rĩ akaigua karuo kahiũ mũno mũndũ ũcio ena kidney or no akorwo ena renal kana no akorwo ena nginya ona kũu gwa thũngĩ no ũkorwo na mahiga nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ itũmi nĩ nĩ kwenda arorwo keenly na ti ũndũ mwega tondũ ona gĩkorwo ningĩ ena kĩronda kĩnene ta gĩa cancer na kũu thĩinĩ rĩ nakĩo no gĩkinye hĩndĩ late stages kĩririci gathakame ũkũnjĩrĩte nyitithanie na kĩngĩ ũyũ arauga kũrĩ arakiuga thakame arona thakame mũthuri wake agĩthuguma na kio akauga mimi tukionana kimwili nikikojoa nasikia uchungu na kujikuna hebu nisaidie tũrĩ o hau tondũ wa rĩrĩ marĩkia kuonana rĩ nĩ kũndũ kwĩna rĩngĩ infection mũndũ angĩkorwo na infection rĩ agĩa matũratũ kana kĩkũyũ kĩu nĩ gĩtũraga tũronda o ta ũrĩa mũndũ kana twana njokete gũthiĩ primary school ngakora ciana igĩte maciringi gĩgathiĩ gĩciringi gĩkĩ nginya gĩgatogota nginya ũkona nĩ gatuĩkire karonda koguo rĩ ũyũ no akorwo mũno ena bacteria handũ hau nĩ hende mũno nĩ bacteria nĩkĩ nĩ he irio njega cia kũrĩo nĩ bacteria ningĩ rĩ kwanja hatumia rĩ kũu thũngĩ ya mathugumo rĩ ĩrĩ o haha hakuhĩ distance ya kuma na gũkũ nja rĩ rĩngĩ ona atumia amwe rĩ thima rĩu nĩ ndĩkĩonaga ũguo ona gũtuĩka ndĩkĩrĩ o mwanake mũnini ũkona atumia matoĩ kũhũra nguo aikaraga onde agĩikara thĩ rĩngĩ rĩ na rĩngĩ nĩ ndĩrerirwo nĩ mwanake wĩha ũgwĩtwo Nderitu agĩhũra atĩ kũrĩ maikaraga matarĩ nginya nguo ya thĩinĩ maikara komando rĩu agĩikara komando acoke aikare nde akongania mbĩri rĩu ndũĩ nĩ ongania mbĩri ndũĩ nĩ ongania nĩ agĩa na infection koguo rĩ he itũmi nyingĩ na nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo culture and sensitivity ya mathugumo na acoke arorwo tondũ gĩko kĩkĩ na ruo rũu rĩ ona no ciume no ciage kuma gũkũ kwa mathugumo ciumĩre njĩra ya kĩoro ya bata ya mathugumo kana ya mũndũrũme harĩa tũgeraga na harĩa mwana ageraga ndũĩ rĩu nĩ rũcinĩ ndikiuga njĩra ĩyo ĩngĩ koguo rĩ tũrauga wega nĩ ekwo proper diagnosis proper na ti wega gũikara harĩ mũtumia ũrokire gwakwa ira aranjĩra we rĩ ona gĩko ta kĩu kana ona thakame rĩ tondũ nĩ onaga thakame maita maingĩ rĩ atĩ nĩ amenyire gatawa getagwo transemic atĩ athiaga akegũrĩra we ndinakuorota athiaga akegũrĩra ndawa na anyua rĩ ndacokaga kuona thakame either mathugumo-inĩ kana ona mona na mũthuri wake na twaga no ikorwo arĩ a very bad infection it can be cancer it can be anything it can be stones koguo nĩ ekwo proper diagnostic procedures hena kĩũria kĩa niko na rafiki no ndũkauge nĩ message ndathoma thoma we ndũngĩaga kĩrĩa arataithia rĩmwe ndikwĩhokaga hota kuga nĩ ndathoma niko na rafiki huwa hawet time ya anataka ku have sex what might be the problem kuwetirĩ nĩ twarĩtie ũhoro ũcio mũno tukageria kuonania climax ya kuonana kĩmwĩrĩ ta ĩdimandaga kana ta ĩtagia mũtumia gũtenderũka na nĩ ngwenda kweheria guoya ũcio to mũhaka atumia othe mawet tondũ rĩu rĩ nĩ kwagĩire na kĩguoya atĩ ndidawet mũmenye ona niĩ rĩu tondũ twĩ haha na ndagĩtarĩ Njenga na Njenga ũyũ ũngĩ na Nderitu rĩ tũtiganainie mata ma kanua kũrĩ mũndũ ũngĩaria hanini wone etia ngirathi ya maĩ areherwo haha tondũ nĩ andũraire mata matigana ona maithori tũtiganainie kũrĩ andũ monaga andũ angĩ makĩrũa harĩa akambĩrĩria kũrera na ti wao na ndamũĩ koguo rĩ ona gĩko-inĩ kĩu rĩ to mũhaka atumia othe maweti ũndũ ũmwe
na to muhaka mawet the wetter the better by the way the wetter the better na hari gakaedi ndagagiari horo wa konjuga getagwo Bathory's gland gacokanagĩrĩria maĩ na tũmata na gagathondeka tarĩ gacũrũ kega gacoka gakamĩnja nĩ kanandũ garĩrĩ ona nyoni ĩkĩrekia itumbĩ nĩ ĩcaragia tũmaguta ĩkahakana kũrĩa nĩgetha itumbĩ riume gwĩ kũnyoroku koguo rĩ nĩ kanandũ gekũngania maĩ gacoke weharĩria na nĩkĩo twĩraga andũ atĩrĩrĩ nao rĩ makamenyera ndĩritũ foreplay tondũ foreplay nĩ ĩrĩtũmaga activity ĩyo ĩthiĩ na mbere ĩndĩ kũrĩ mĩrimũ rĩngĩ hormones no twende kũmenya hormones ciake icio cia ũtumia ihiana atĩa ta estrogens no twende kũmenya ũhoro wa mĩrimũ ta rĩu he mũrimũ wĩtagwo Sjogren's syndrome ung'aragia mũndũ ona nĩ tũrĩ ndawa ĩtagwo artificial tears ung'aragia mũndũ mwĩrĩ wo akorwo ndarĩ mata ma kũigana ndarĩ maithori ma kũigana ndarĩ na maĩ ma gũtenderũkia na kuga makĩonana kĩmwĩrĩ koguo rĩ there is no don't hang up don't have big stories bi kwĩ ndagĩtarĩ nawe ndagĩtarĩ mũrore kana ena complications ingĩ na ũndũ ũcio nĩ ũrongererwo mũno nĩ family planning ndawa icio andũ marahũthĩra ni mũndũ ũkona mũndũ na ndakanania ũkona mũndũ ena rĩrĩ ena ĩrĩa ya haha ya mĩaka 10 gakwĩro kahiana tarĩ na gaikaraga tu karekagĩrĩria hormone ũguo hormonal contraception ya implants kanyamu kau rĩ enako agacoka mũthenya ũmwe rĩ ta hĩndĩ ya thigũkũ rĩ akaivia ningĩ akameria kara kangĩ getagwo e-pill ndĩgathũire rĩu nĩ acithũkania na nyamũ icio nĩ irĩtũma andũrayage na effect ciao rĩ ciacio rĩ rĩmwe nĩ ituĩkaga permanent koguo na incidentally nĩ ngugĩra haha hena kamera ũhoro ũyũ wa family planning na ũrĩa tũcioete na ũrĩa tũrathing'ĩrĩrio tarĩ gwĩkĩrwo ta kana gakĩheo ndawa. It's not even 100 years old. Family planning, it's about 70 years old. No ukorwo cirokire ngĩciarwo na hau ũguo. Koguo imwe na itie ciarĩkia gwĩkwo kĩ research ya kũigana. Koguo ona cio rĩ no igiragia mũndũ aweti. Okay. Koguo tũngĩrika kũrora rĩ no tũrorire na njĩra nyingĩ mũno na ucoke umenye kanyamũ kau ndambĩrĩria nako gegwĩtagwo Bathory's gland. Ũngĩmenyera kũrwaraga mara wĩna gonorrhea, mara wĩna chlamydia, mara wĩna syphilis, mara wĩna nyamũ ĩgwĩtwo herpes. Rĩa mũico rĩ kanyamũ karima karĩa karehage mata macio rĩ kana kamũruru karĩa gagũtenderũkia rĩ karima kau nĩ kahingaraga kagĩa na duct ĩkahingara o ta ũrĩa Bathory's hingaraga. Tumaye na tuona kũrĩa no arwarire mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ kana mĩrimũ ya mathugumo maita maingĩ karima gagĩka atĩa gakĩhingara. Koguo rekekwo proper investigation. Athi thibitarĩ. Atere daktari, mtu kama amepata mtoto kwa njia ya CS, wakiwa mwana CS, anafaa kukaa for how long kabla akumwona kana aonane kimwili na bwanake ucioraria ina family setup ne ucoke woganĩrĩrie nake mũtumia angĩciara mwana atarĩ normally hihi nake abatiĩ kuonana na kwao tũgũtũmĩra kiugo kĩrĩkũ kuonana kĩmwĩrĩ na tũrauga na mũthuriwe kana mũratha ũrĩa the male partner kuga so ideally mũtumia atanagia mwana no monane kĩmwĩrĩ all the way to the end as long as ndaraigua ruo as long as ndaraigua ruo ndara bleed ndaina thĩna ũngĩ positions icio icenjagia na intensity ndũgagĩ cause trauma to cervix rĩu ĩ hakuhĩ na nĩ thĩnĩtwo so mũtumia arĩkia kũgĩa mwana either nĩ C-section kana nĩ SVD no ya just kũgĩa mwana spontaneously nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhurũka na agĩrĩirwo nĩ kũhurũka kahinda ka not less than ciumia 6 mweri na nuthu not less mweri na nuthu na gĩtũmi kĩrĩa gĩkoragwo not less than mweri na nuthu nĩguo tũhe time kĩronda kĩu kĩhone especially the C-section onako ndanarengwo harĩa thĩ nyũngũ ya mwana ĩrĩa ĩrengirwo mangĩonana kĩmwĩrĩ
with good trauma no itinike no ihinguke kironda kiu. Urauga ucio ni mutumia uria wathĩnjwo. Uria wathĩnjwo. Wauga 6 weeks. 6 weeks minimum. So that is 1 month and the minimum ni ciumia ithathatũ mweri na nuthu nginya mĩeri ĩrĩ. Okay. Na matikaige atĩ kĩ kana kĩ tondu even ona hĩndĩ ĩyo rĩ risk yake ya kũgĩa mwana rĩ ni minimal. No mutumia agĩrĩirwo 6 weeks agĩcokia mwana hĩndĩ ya kliniki arie na ndagĩtarĩ kana nurse kana ũrĩa gũkora hĩndĩ ĩyo maraceka mwana. Ĩyo nĩyo discussion ya family planning ĩkoragwo. Nĩyo maragia either kana kĩheo pills na iria kũheo hĩndĩ ĩno pills amenye nĩ iria itekũnyihia iria kana hihi akĩheo IUCD koiro kana gĩkĩrwo iria implant but tugaga 6 to 8 weeks ndakonane kĩmwĩrĩ. Yũrĩa nake waciara no marĩ onake 6 to 8 weeks ndakonane kĩmwĩrĩ. Ona ciara no marĩ rĩ tissue nĩ spreadagwo na he handũ ũngĩkora ĩkwo kĩndũ gĩtagwo episiotomy. Episiotomy nĩ harĩa thutha harĩa kũrigania na njĩra ya kĩoro nĩ hatemagwo na hatemagwo nĩguo mwana aiganĩre kũhetũra na hahetũragwo nĩguo mwana ũcio eke atĩa aiganĩre nĩ hanyitithanagio. Koguo naho rĩ haheagwo nĩho ya nĩ hatumwo na ndigi. Mangĩhĩtia mwana nĩ hatahonete wega hatanyitanĩte nĩ harekanagia na niho kũigua rĩngĩ I've seen cases wona mutumia rĩngĩ maroka mono nĩ gynecologist acokio thieta rĩu hathokwo rĩngĩ na hatumwo ũrĩa hagĩrĩire. Ndigi icio nacio nĩ iria idissolvaga ndigi cia kũrutwo icio nĩ so he ndigi mĩthemba ĩrĩ na noria kĩũria kĩega nĩ harĩ ndigi iria twĩtaga absorbable. Ici twĩkĩraga haha rĩ kaingĩ nĩ iria ũtumaga na rĩa igĩrĩ. So rĩa ya mbere nĩ ĩrĩa ya thĩiniĩ ĩyo rĩ wĩkĩraga absorbable sutures no ĩno ya igũrũ nayo wĩkĩraga absorbable sutures no iria ndungu iria igũikara kahinda no ikadissolve gũtirĩ mũndũ agacoka hau itemwo tondũ ũngĩkĩra nylon kana chlorine icio gũkora no nginya mũndũ agacoka hau aciteme. No wekĩra rĩngĩ iria ndungu iria chromic na kĩrĩ icio itikanĩri gũcoka. Icio nĩ ironda no nyitithanie na gĩkĩ ndagĩtarĩ ndora o wakaire tũikĩirie Jenga njũrĩrie ndagĩtarĩ nilipata mtoto na CS but shida ni siwezi lala na side moja ya tumbo juu uchungu and the baby is now 10 months. 10 months gũthia kwĩra atumia atĩrĩrĩ ona inyuĩ arũme tondũ gũtikĩrĩ mũtumia na mũndũ it takes to tango. Gũciara nĩ gwĩka atĩa harĩa mwana ekwĩnyitĩrĩire endometrium-inĩ rĩ ithe ti gũtarũka hatarũkaga uga nyũngũ ya mwana rĩ gũciara nĩ gwĩka atĩa nĩ kũmba kũmbĩte nĩ tarũrĩyo kana kĩmwanga gĩa konyo wakonya wamunya wauma na rĩu githe handũ hau gatiga kĩgĩa kĩronda na gĩtĩ gũthigiriri tũruithia rũme tũmende tũmenyo ndiũ kũrĩa tumaga tũkaiyũra hau ha nĩ hagĩa kĩrugo hagĩtarũrwo ona rĩrĩa ũiguaga ona atumia arĩa rĩngĩ marutaga ndarĩ tondũ nĩ traumatic ndanakĩrutwo nda wega rĩ kĩronda kĩu gĩgũkĩtogota tũgĩte postpartum infection nĩ hagĩa kĩronda rĩu nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ ũngĩcoka nawe umire ona kũrĩa umire na kĩronda kĩrĩ ona gĩtihohete wakĩinia first of all wakĩinia physically wakĩhũrithania we nĩ ũrĩ wona kĩronda gĩa kũgũrũ gĩcokete gĩgakeũrwo nĩ gũteng'era gĩkauraga thakame. Koguo mũtumia ũyũ amenyage mũtumia akiuma maternity kana mũtumia akiuma kũruta nda akamenyaga nĩ atura kĩronda kĩngĩtogota na rĩu angĩgĩtogota nĩ tuge for example gĩkĩ nĩ kĩronda gĩkĩ nĩ kĩrema ndacinirwo nĩ vathi haya hagĩe haha hagĩe kĩrema nĩ kuonania haha rĩu rĩ ndangĩciara naho tondũ nĩ hatenderũkire na nĩ hagĩire rĩrĩ nyamũ twĩtaga adhesions agĩe ningĩ ndengĩ ningĩ arutĩre haha next nĩ hagĩa ningĩ kĩronda kĩngĩ na nĩ hahona no nĩ hagĩa kĩrema hatenderũka athiĩ haha gatatũ rĩu rĩ githĩ ndũĩ uterus nĩ hagĩa irema nĩ hatenderũka akaga gatwana. Koguo harĩa ngwenda gũgũ stress hanini
nĩ kuga nĩ kĩronda gĩtigagwo na nĩkĩo kuraga na ta rĩu ire ndĩrarĩ na kesi ya mũtumia wagĩire mwana na mĩeri nĩ 10 na no auraga rĩu no amenya nĩ kĩronda gĩake gĩtahonire na rĩngĩ no gĩcoka gĩgekwo trauma ya kuonana kĩmwĩrĩ koguo andũ mamenyerere mũno mũndũ auma we mũthee ohana karigi kana kiritithia thuti kageo kana ona ũcari ũrĩa gũgĩikara ona werega uge rĩu nĩ tũgũtogota eko nĩ ora kĩenda ona no mendaga andũ by the way nĩ human beings tiga human beings ona nyamũ igĩtanaga ndikwĩraga nyamũ yenda nĩ yenda na nyamũ imwe ta tũthungura-rĩ tũkĩendaga the following day ona nyamũ ici tũrangagĩra ũtukũ-rĩ ĩgũgĩthama yume haha ĩthiĩ na gũkũ ona no yume haha ĩthiĩ nginya taũni na twĩ haha hakuhĩ na State House no yume haha ĩthiĩ taũni gũcaria mũndũrũme ya mũtumia ta nĩ ũrĩrĩithie ĩmwe ya mũtumia wona ĩgĩthama mũciĩ yagĩa na mũrukĩ rĩu koguo-rĩ gũtirĩ tendaga na there is nothing wrong with that. It's very normal. Harĩ maroria atĩrĩ nĩguo tũtiri hau ũyũ wathĩnjwo-rĩ no ũyũ wagĩa mwana no marĩrĩ agĩa mwana thutha wa ihinda rĩigana atĩa nĩ aciara either kana gũthĩnjwo kana nĩ athĩnjwo kana nĩ aciara no marĩ ati kũgĩa mwana thutha wa ihinda rĩigana atĩa kawaida-rĩ nĩ twerwo tũikare ta mweri ũmwe na nuthu mĩeri 2 tũtacokanĩrĩire na hĩndĩ ĩyo-rĩ agĩthiĩ gũcoka-rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo ka family planning tondũ no athiĩ kuonana na mũndũ ũyũ akorwo na rĩu itumbĩ-rĩ nĩ hĩndĩ rĩgũkĩte no ũyũ ũronga-rĩ ona ndaninĩte mĩeri ĩigana ũna mĩeri 5 rĩu no amenya rĩu ekũhiana tarĩ mahu merĩ akuĩte nĩ ta mahatha aciara gaka mbere nĩkũhomia gaka tondũ nako no karonga rĩu ekũrutwo calcium na minerals na andũ throughout rĩu tũrauga atĩrĩrĩ the other thing harĩa hagĩrĩirwo gũtirĩ standard tondũ na mũhonere wa kĩronda kĩrĩa-rĩ nduhanaine ona muhonere wa homa-rĩ itakĩhanaine immunity ya mũndũ-rĩ nĩwe kũdetermine no korwo no ahote gũikara Ngai-rĩ na ithuĩ rĩrĩa twaciaragwo ndĩri twaihũra-rĩ na Gĩkũyũ-rĩ kenyongerere ha Gĩkũyũ mũndũ ndacokaga gũciara rĩngĩ kana gatakinyĩte hĩndĩ ya gwĩkĩrĩrwo mbakĩ guoko gagathiĩ gakuĩte mbakĩ ũguo na ndĩgaitĩke gakinyie thingira karute nyũmba gakinyie thingira na yatuĩkaga mĩaka ĩigana 2.5 nginya 3 koguo niĩ nyonaga tarĩ o mĩega na ũngĩtũrora gwitũ kũrĩa tũciarĩirwo nĩ every 3 years akagĩa kana every 3 years akagĩa kana every 3 years koguo mĩaka 2 nĩ mĩega nĩ mĩega na ndĩgatuĩke 5 ningĩ yatuĩke 5-rĩ nĩ mwa tondũ hau nĩho rĩu ndĩratindĩrĩra atĩrĩ tũciarane reke tuĩke 2 kinya 3 rĩu kũrĩ andũ maracoka magathiĩ makauga Kenyambe ndogatonge akaiga kũhanda ya kerĩ akaiga mĩaka 10 gũgĩcoka gũthiĩ ona kũrĩa nĩ gwathogothanire nĩ kwagĩire blocked fallopian tubes gũgĩcoka na kũrĩa nĩ kwagĩire fibroids nĩ kwagĩire cysts nĩ kwagĩire ndũ koguo-rĩ mĩaka 3 ĩna hau ũguo gĩa itwana sawa tutirĩ tũracokerio nĩ tũka tũmũcokeria twĩcokereria ũrauga ndagĩtarĩ nilipata mtoto na CS but shida ni CS lala na side moja ya tumbo juu ya uchungu and the baby is now 10 months. Sawa. Haya heno gihaha nyingi nake tũgũcoka tũcokerie ndagĩtarĩ arauga niko kwa marriage na gĩkĩ nĩ ngwenda mũno mũthagumie tũgĩcoka niko kwa marriage 1 year na hatujai faulu penetration erection iko sawa na pia wife anajiwet sawa shida inaweza kuwa nini nisaidieni tafadhali ndũngĩigua maũndũ ma kũndũ kũngĩtiga thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ reke tũikĩrie Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Wekelea na shabiki kaende. Majina yangu kamili naitwa Vitalis Adika Ongare. Natoka katika kaunti ya Siaya. Nilikuwa naona kama ni mzaha.
Siliblock mpaka namba. Ukablock namba ya pesa? Sina, nasema ukweli. Akanipigia na namba nyingine, akaniput on air. Kwa radio sasa. Ona basi. Hii kitu ni kweli. Mimi ni mfugaji wa kuku. Lazima pesa ya shabiki nitaingiza ndani. Na nyingine ya mambo ya karo ya kijana wangu ambaye yuko form 3. Wekelea na shabiki ina give. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Ngire ikia gukama ugu twiroka nawe mugunda thara-ini ngagutuira thara ngatigira no wabatia. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Hihi ni uri kiroto gia kugia ngari na ni urigagwo ungirutia ha tathikereria Maridadi Motor Saccos ndamamenyire 2021 ndaigua magitangatha biashara yao thiini wa radio ndakoretwo thinikite muno ngicaria kuria ndingigura ngari njega no hote gucokeria Maridadi Sacco ngatho ni uguo mateithagiriria mundu angikorwo ndari na hinya wa kugura ngari o rimwe makamuhe ihinda ya kuhota kuriha ngari kahora kahora. Igera Maridadi Motor Sacco uhingie kiroto giaku gia kugia na ngari na makiria no uigithie na ithwe wionagire faida. Maridadi Motor Sacco, maisha ni kuplan. Unini-inĩ wao nĩrĩo anake matuaga itua rĩa gũteanĩria ikeno iria ciũkanagia na wĩthĩ makahotha ũrũngarũ wao kanitha-inĩ. Aya nĩ mabatĩrĩ ya kanitha wa Gatoreki. Ngĩmwĩra kaĩ batĩrĩ ũcio njiguire kaĩ nĩendete andũ ngatuĩka o take. Ũthingu, wũigua na ũthĩni nĩyo mĩhĩtwa ĩrĩa moyaga. Hihi nĩ mahinyagĩrĩria. Tiwega kuhenia mwana umwe ati rithi tuko turia Jesu tunyuaga maĩ marathime tuikarire Bible ndungihenia mwana uguo. Ũgemu wa gũkunũrwo kwa mabatĩrĩ nĩguo metaga ũhiki wao na kanitha. Ũkabatĩrĩ mwende wambĩrĩrie gĩkeno kĩrĩa mwathani agũthondekeire. Tanĩra na Karo Kĩnyugo Mwaũra mũthenya wa Juma kiumia gĩkĩ mohoro-inĩ ma Inoro hwaĩ-inĩ na Inoro thaa 3 riboti-inĩ ya mwanya ya mũtũrĩre wa mũbĩa. Asante sana niguthi na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jeff Muna, asante watching from Soweto. Nĩ ndona Shiro Kim, good morning to you too. Na andũ angĩ aingĩ John Maina akauga atĩ nĩ weka wega mũno nĩ gũtarĩria rĩtwa Kĩmũrĩ nĩ kuga atĩa.
Thank you very much. Kogana makena muno nä kå tarä ria å rä twa rä u kä må rä nä kuga atä asanti sana inyuothe må rathiä na mbere na gå twä rorera rå cinä rå rå å yå akauga good morning anaitwa Tabi Tabi Jason gwitå twamwä taga Jathani gwitå nä kå rä handå hetagwo kwa Jathani å cio nä Jason etagwo Jathani o to rä andå aingä matoä inyathio nä Ignatius. Yeah. So akauga good morning Mike nikipata mtoto akiwa 4.5 kgs normal, sometimes huwa naumwa na mguu hapa hip joint, shida inaweza kuwa nini? Heurä å ngä nake å gå twä rä te mahikanä tie mwaka å mwe rä u niko kwa marriage for 1 year na hatujawahi faulu penetration, erection iko sawa na pia wife anajiwet sawa, shida inaweza kuwa ni nini? Nisaidieni tafadhali. Wambiriria na giakwa kilo kunjuritie ndika ni mutumia roiga ati nilipata mtoto na CS but shida ni siezi lala na side moja ya tumbo juu ya uchungu ya the baby is now 10 months. Tumbo kiugo kiu tumbo na kiugo kiria mugaga nda kuri marigitari ni kimarituhagira muno tondu nda ni iria ya irio riu no igua ne athie ya ini kurudi ndari kiugo ndari tumbo ne aini kurudi riu uterus yataranirio ho riu koguo ri no turanie kiuria turanie atiriri arega gukoma tondu ne iguaga ruo by the way ne gugo guo ona utuika ne juga rimwe ndio mwanake munini hindi orekwo cesarean ri gutiri undu munene ati ukoragwo weherete guku thi ugathii kenero acha ukoragwo guku no na ringi ni gutemwo ukaura thakame akoya gatangaria agakuhura kana getagwo napkin ya ka surgery agakuhura agatema ringi ningi hakoira ningi akahoria kahura uguo koguo ri na kwile aci nyingi mwana ndakoragwo haha iguru koragwo ehithite kundu kunene muno na akahithwo ni Ngai ati ona mutumia ucio nangikua mutungi kana agaragare ri ndangiringa mwana riu ri kuri andu marathi magithinja ri makagucia nyama na mwena umwe inde ndoi riu twathinja ta ria ithatu ria ikianda biu ri ni agiriwo ni gutumithanio na ria ikianda ya mwena uyu ungi Gika ne dretu akiria ria ya namba 2 ri na wega ikanyitithanio na ria ya namba 2 na guku we katiriri hena ria ya mbere warenga yehera wakora ria ingi maguta ria no ya mbere itagwo atia tondu he haha warenga epidermis woka wakora ria ingi epidermis warenga fatty layer woka wakora ria ino ingi twakora nerves riu ni twakorera riri the actual muscle hare iguru ri tuhetaga nyama yo yenyewe yothe ri tumitaga myometrium nyama yake haria mwana ehithite na ku thiini na no ri tutwara tukinye endometrium tukore mwana riu ri problem iria turona thiko ici ri ni patience ya riri uyu agituma ri kana ni athimithanirie kuri gutuma gwetagwo kiririmario atuma ta kiondo atuma uri mweri kana Kenya ukona uterus ni ikara naki na mwena na ndiri mundu ndirenda kuhitiria but it's becoming very common ni undu wa mihango mundu ni arenda guthi kurora kana nyumba yake ni korogirwo kana ari na andu atano etereirwo haria amaigite muthenya umwe enda kumathinja hamwe na mbewe imwe ni yo riu ya gutuika atiriri ni layers ni irumaniriirio uria ithinjirwo ri niguo ciatumwo namba 2 ni tuhuthirire gauge ndigi cia gutumana ni mukwaritie horo wa ndigi cia gutuma ri rurigi ruria mwikirie na kuria ri ni thiite kundu gwetagwo kwa Willis kundu kwi ng'ondu nyingi muno ndatarire ng'ondu ta 500,000 nikuo guthondekagirwo sutures iria absorbable sutures digiria iria icoka ituike nyama na no nacio no ihingicanaga handu hamwe ndathire Asia
hetagwo gwa Smith and Nephew ona ngihura riu umuthi uhure nyamu yo yaku itagwo Google search uge Smith and Nephew nikuo ndigi ici ciumaga ndigi ici ri ni kuri no ta kwi mukwana kwi muhindo na kwi mukanda na cino tiganu rimwe ri ni tuguthi tugakorera riri I'm only speaking the probably the wrong side of the haria horwi ni kwagire biu ni kwagire mukanda oya mukwa ni getha agicokanie tondu mundu ene ni mwana ri mwana ukathaa kenda na ndaugaga ndiguka acoke ambiririe kuma o riri akinya haha atige kuma riu atuike cesarean tugithie thitori ni turi ngeji nyamu icio ni iri ngeji na ni iri utungu na ni iri material wanaigua riri ati ni morania haha horo riu rurigi ruria rwa kurutwo na rurigi rutari rwa gwika atia ithondekagwo ni mundu ucio witagwo Smith and Nephew na ungitumwo na rurigi ruria ona mwathie ugite motaro meri ni kuri mathiaga magacoka makerwo mugoka thutha wa thikũ 8 murutwo ndigi gwicoka gugithii uguo gukirwo riu ndigi itirarutwo rurigi naruo no rurehere mutumia uyu ki githina ni twana korerera occasionally and these are extreme cases nicio ndeciria njuge handu hakugairia njega twana korerera riri ona tutambaya tutu turagiria thakame no ri kana one of the instruments ri wira munene kwambiriria surgery tunginya tutarona twandikwo na tuthibitisho na hagie muira ti tuothe turia twaingira ri tuothe ni tuima ndagera kuu guothe nigetha njire mutumia wathie MRI kiki gigutuma arikia na ndanonanio na andu magithinjwo agathinjwo nda ukona nda yake ri ino riu twitaga dreno riu giki ri gitathira giothe ri ukona ni acokire ki mwena ni agucirio na mwena kuringana na surgeon ari u material ciari iriku kuringana na icio tureta gauge ya material koguo ri mutumia uyu utakomaga na riu mwana ni anina miaka ni akuhiriria mwaka atangithie ko MRI kana ko at least CT scan turore niki giathire naku na iko na inyu muratu reportera please kwina problem wingi na ni wega rimwe na rimwe kimuri gigakimurikaga ta ku there are so many medical colleges medical schools imwe ri ono uri urathomithia na uri urathoma ni mahanaine koguo ri ugakora mundu uria uma theater assistant kana mundu uria uma wa gutara indo ici kana uria uma wa kuneaniriria kana uria kana ugakora riu amwe kuria mathomeire ri tawe uratemire mwana thithi igua yes aratema mwana thithi eni no igua riu araruta kana no ndaramenya riri mesometria mwikinyite ha myometria mwikinyite ha na endometria mwikinyite ha riu athie atemete agakorerera mwana uri uraciarwo ri gakengeri kwa ndigukiria hau tondu ni athie eko MRI kana CT scan tumenye ni kiki na kunjenga ndeithia okay aragirio nake wa mwaka umwe na kiria kia kanderia rauga no niko na marriage 1 year hotujai faulu penetration erection iko sawa pia wife na wet sawa shida inaweza kuwa ni nini nisaidieni tafadhali kiria kia augo ndaitare ga handu hau ri ni ucio wa meri 10 no araturwo ri ni kwenda kurorwo indo ingi it's always good to think out of the box mundu cio arakora ciria hihi ni hau atemiro no kwena thina ungi so ni athio ne ndigitari ni athie ko good assessment kioro mathugumo thakame eko CT kana MRI muno ingiuga CT niguo atiga korege hena kindu acoke niguo ne guteithika hari uyu wina thina mwaka umwe kihiko ina ndari ahota ku penetrate
nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo even before nĩ konetwo nĩ ndagĩtarĩ he itũmi ingĩtũma na one nĩ aratũrutĩra imwe gũkorwo mũthuriwe nĩ arahota kũgĩa na erections. So ĩno ĩngĩ-rĩ ahota gũkorwo na few things. One, no akorwo na anatomical problem, rĩngĩ akorwo mũndũ ũyũ agĩciarwo-rĩ kĩga kĩu gĩtiebomire wega. O ũrĩa tugaga nĩ kũrĩ andũ makoragwo rĩngĩ na undescended testes, nĩ kũrĩ andũ rĩngĩ makoragwo na kĩga kanini ka male, ona atumia nĩ makoragwo agakorwo rĩngĩ kĩga kau nĩ kanini kana gatiabomire ũrĩa kagĩrĩire. Nĩ harĩ condition ĩngĩ nayo nĩyo homoni ĩrĩa wonaga ĩtagwo vaginismus-rĩ nĩ harĩa mũtumia agĩaga na abnormal contraction ya muscles icio cia kĩga gĩake kĩa mwĩrĩ. So mũthuri ageria kũpenetrate gĩakorwo nĩ kĩraspasm mũno, nĩ kĩracontract mũno, nĩ kĩraconstrict mũno, ndakahota. Na so mũndũ ũyũ kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkwo nĩ agĩrĩirwo nĩ kuonwo nĩ gynecologist, ndagĩtarĩ wa mũtumia, ũgima wa mwĩrĩ wa atumia, at least ambe onwo eko a good examination mũtumia. Eko good examination honeka hena thĩna-rĩ ndagĩtarĩ ũyũ no ahũre rĩngĩ CT kana MRI akĩonekana hihi do we need any intervention. Angĩkorwo nĩ ĩno vaginismus-rĩ ĩno ara constrict so much atĩ hatirahota kũhingũka-rĩ then no mathiĩ rĩngĩ makĩonio nĩ mũndũ he andũ erĩ mangĩmuona. Ũmwe nĩ arĩa twĩtaga pelvic floor physiotherapist. O ta ũrĩa kũrĩ physiotherapist ya mũgongo-rĩ nĩ kũrĩ a pelvic na condition hiyo actually followaga under kĩndũ twĩtaga pelvic floor dysfunction. Na wona athomithio-rĩ nĩ ekũthomithio ũhoro wa kũrelaxithia, nĩ megũthiĩ ona no mathiĩ kĩndũ gĩtagwo sex therapist. Tondũ even sometimes you even ask could be mũtumia ũyũ rĩngĩ nĩ arĩ na rape case mbere, na wona agĩa na rape case ĩno mbere-rĩ no korwo rĩu aririkana kĩũndũ kĩu monana-rĩ ndangĩhota kũrelax na ndangĩhota gũkorwo mũthuri agĩthiĩ na mbere. So nĩone gynecologist arora one hatirĩ na thĩna, then egũthiĩ na mbere akĩrorwo kana hihi nĩ muscles iragĩ contract. Even counseling you may even think find magĩthiĩ kuona counselor nĩguo mateithĩrĩrie ũhoro ũcio wa kũhota kũpenetrate. Koguo no nginyagia macaragie na mũndũ kũmarĩria therapy, tondũ nĩ gũthũkia kĩhiko kĩu rĩu arĩa mara. Ndonire hwaĩ ona ti tene, ndonire hwaĩ mũthuri na ndigũkĩmũgweta aranjĩra niĩ ndĩ na problem nene mũno yake mũtumia wakwa ethithi nyingĩ tũtihotaga kwenjoy sex. Thithi nĩ gwĩka atĩa nĩ ta ũrĩa ũgĩaga thithi wake njegeke ũgĩthiĩ mũini wa rwĩmbo amĩtire ndithi ndatha ya mũkurukuthu ndũgatũme ndeke. Rĩu-rĩ ũcio aranjĩraga atĩrĩrĩ wĩrĩ ũyũ kana ũmũhe ndawa aninanine kĩ thithi ndarĩ na gĩkindĩrio atĩ ũyũ-rĩ magĩthiĩ gwĩka ona foreplay ũyũ yenyewe-rĩ athekaga kinya akarĩra kinya akauma bedroom. Gũtirĩ itathekagwo. That's a practical and true case of last night. Mũthuri mũkũrũ kana mwanake mũnini? Aca ona akĩrĩ na kana karonga o ka mũtumia ũyũ o gake matikĩgianaga nginya agathaitha thithi no rĩu arendaga ndĩranjĩraga ũhoro wa njeke gũkomia mĩgwi nĩ hau rĩu tondũ wa rĩrĩ nĩ wega ona ndĩraugire ũguo Njenga arauga na ndagĩtarĩ Njenga nake no arauga you may even require a sex therapist mũndũ gũthiĩ atarĩrie tondũ wa rĩrĩ Ndĩrito arauga tarĩ ithako na nĩkĩ imagination njũragia ona nĩ njĩrire Njenga ũmũthĩra ndamwĩra ndĩũmĩrĩirie ta njaga ya njege tondũ ĩgĩikaraga kũndũ mũtitũ-inĩ wa mĩigua-rĩ na nĩ iciaranaga-rĩ rĩu twĩranaga atĩrĩrĩ njĩraga mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ atĩ ciaragia ciumia ithatũ ĩgetĩkĩra kũhoreria ĩno ĩkomie mĩgwi mwena ũyũ na ĩno ĩkomie mĩgwi mwena ũyũ na ĩyo ĩkomie na mbere na ĩno ĩkomie na thutha nĩgetha cionana igĩke atĩa ikĩgĩtwana rĩu koguo maũndũ maya nĩ ma Ngai na finally nĩ kuonekaga a way around it. Ona nĩ twanona rĩu nyamũ icio cia gĩthaka ikĩhũrana mateke nginya ikamunyana magego o gĩko-inĩ kĩu nĩ ndĩronire rũruto kĩndũ gĩtagwo rũruto rũruto ndĩronire atĩrĩ rwabatara gũciara-rĩ ũrĩa mathiĩ nake-rĩ na nĩ rũruto ehothaga kũrĩo acokaga akarĩo kumbe nĩ ũĩ acokaga akarĩo
ona kuri muhirira wa mbũmbũĩ riu nigetha iciarane ri no nginya ihothe mũndũrũme no nginya arĩo kwanja iminengagĩrĩria kĩongo itigwo na gũkũ kũngĩ ĩgatanũkwo koguo rĩ ũhoro wa gũciarana rĩ nĩ ũhoro wĩna ũngai mũingĩ mũno na tũra encourage andũ ona maigua thithi rĩ maciare ona maigua ruo rĩ nĩ maciare no ari ũhoro wa rĩrĩ na ciũria nĩ nyingĩ mũno haha no ari ũhoro wa gũtuma rĩrĩa mũtumia ũyũ arĩthiĩ atumwo hena tũirĩtu tũingĩ mũno young mother ũtarenda gũthiĩ the normal way we arenda athiĩ ekĩrwo ĩrĩa ĩtagwo bikini line athiĩ eke CS ĩretwo bikini line arĩkie okehereirie ũhoro ũcio no kwĩna o ũrĩa uga andũ angĩ nyingĩ mũndũ gũtuma tarĩ kĩondo aratuma ũyũ arauga atĩrĩrĩ hena mũtumia thaa ici we annex na Ikuru watumirwo agĩtigara ihoro rutumo-inĩ mara magĩtonyerera ho makĩbutha aravangirwo gũtinio gĩcunjĩ kĩu na arekĩrwo aratinio gĩcunjĩ kĩu na arekĩrwo mũbira haha naho atĩa nĩho tũrauga atĩrĩrĩ andũ marĩgĩtarĩ harĩ kaũndũ ningĩ karathire na mbere in the last 25 years tũra commercialize medicine kũratuĩka atĩrĩrĩ mũndũ wĩna C- na ndirĩ na ũru na degree rĩ na qualification rĩ marathoma kĩrathi kĩmwe na mũndũ wĩna A just because ũyũ nĩ wana kũu rũgongo na kĩu nĩ wana gũkũ andũ acio rĩ gĩthomo gĩgĩtuĩka atĩrĩrĩ tondũ ndĩritũ nĩ kũhota kũrĩha paralelo ya medicine rĩ na njenga ndehota rĩ mwana wa ndĩritũ wa D rĩ agathiĩ agatuĩka ndagĩtarĩ na ndirĩ na ũru tondũ nĩ mahingũkanagĩra igũrũ no rĩu rĩ tũrauga atĩrĩrĩ wona gwakinya no waigua ndagĩtarĩ ũyũ atumire atuma rĩngĩ rũrigi rwathirĩrĩkĩra ndanatindanĩra ndanekĩra kĩana tota rũrigi rwa kĩratũ watumĩrwo kĩratũ watumĩrwo ũrĩa twetaga habu cũrũ rwathira kana deliberately nĩ matigaga nĩgetha gĩtarũke rĩngĩ ũke koguo rĩ nĩ tũrĩ na carelessness ta icio na nĩ tũrĩ na irema nyingĩ mũno na nĩ kũrĩ airĩtu aingĩ mũno maracoka magoka na atumia akauga niĩ ndathiĩ nyamũ ĩrĩa ndagĩtarĩ augire ya gũtinia na harĩa kĩanda rĩ kũhetũra rĩ nĩgetha kĩongo kĩa mwana gĩcomoke rĩ magacoka makarekererio matarĩ atume kwaja thibitarĩ nyingĩ cia mũingĩ akainũka athiĩ rĩ mũthuri thutha wa mĩeri ĩrĩa tugire rĩ ambĩrĩria gĩko rĩ akora kũrĩa rĩ nĩ ndia nĩ gũgĩkagwo ũguo nĩ gũtumagwo but agakorwo ahana gĩtakunyi tondũ rĩu nĩ atemirwo ekerirwo tũmagathĩ na tũkorwo tũmagathĩ tũhana kayũĩ tarĩ kĩono ndarĩ nduĩke ndagĩtarĩ ngĩgwa wakinya sekendia ũgĩtigana nakĩo gĩ rĩu anyway tũrageria kuga atĩrĩrĩ ũndũ ũcio nĩ wĩkwo na kinyi kiugo kĩu kinyi nĩ very important ona rĩrĩ ũigua tũthiaga India gũthondekerwo kuo rĩ niĩ nĩ njikarĩte India mĩaka mũgwa na ndauga ũguo in front of the camera Banaras University ndauga nĩ njikarĩte mĩaka mũgwanja ngĩka gĩthomo gĩkĩ gĩtũmaga njarie haha now the language is ti kũrĩa marĩ ogĩ gũtũcinda but they are very keen keenness keen tuthiaga kuo nĩ ũndũ andũ acio matitigithagĩria na they fall in love na ndĩrerirwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ by the way again in front of the camera thĩinĩ wa andũ igana arĩa mathiaga India gũthondekwo rĩu nĩ my classmates maranjĩra arĩa twathomaga nao makanjĩra thĩinĩ wa arwaru anyu igana 40% tũkaga kũripĩa mahĩtia marĩa mwĩkĩte na kũu ta twĩra atĩrĩrĩ nĩguo ona tũthame harĩ kĩũria kĩu kĩrathi gĩkĩũraga nĩguo tũikĩrie tũikĩrie kĩronda gĩkĩ waiga atĩrĩrĩ nĩ atemwo tarĩ kĩonuhu nĩtuguo ti kĩonuhu rĩngĩ mwanake ndũyũ ndagĩtarĩ nĩ very many things ona no ũkorwo ũkire rũcinĩ kuma mbaa nĩguo ndauga atĩrĩrĩ nĩ atemwo no nĩ atumwo ũrĩa kwagĩrĩire reke tũtige mũndũ ucio tondu ucio ni mundu taina kihariro itondu awagia mwana no amutumare na kironda giki ngi nakio atemwo kiri gia CS ta twiro horo wa hygiene very good
itatwire giki ri giki atemo ahetũrwo na gũkũthĩrĩra na atumwo kwagĩrĩire rĩ gĩkũhona atĩa na gĩkĩ nakĩo atemwo rĩ icio ugire yaci rĩ na nĩgĩatumwo ndauga nĩ atumwo ũrĩa kwagĩrĩire rĩ kĩbatiĩ kũhona atĩa kuma kĩambĩrĩria rĩ kuma harĩa amenyekeire na mũtige gũthiaga kuga atĩ ndoka CS nĩgetha ndĩka nyondo ciakwa itikagwe ndoka CS nĩgetha ũthaka wakwa ndũgathire. No, that's nonsense. ona ũngĩkorwo wĩ bikira kinya ũgakua nyondo no ikagwa gutire nyondo ciaga kugwa kana cikata kaiaba kana kuna nĩ hormone ciĩtagwo a estrogen nĩcio ikuciguithia rĩu rĩ kaĩ mutaceraceraga muone ona cia masista magatoreki kũu gwitũ no ngou na matiagĩciarire koguo rĩu ũhoro wa kuga atĩ ndĩrenda CS nĩgetha nyondo ciakwa itikagwe na ngoro ndĩ blood ngoro ndĩkairĩtu nginya ngakua rĩ aca gũtirĩ ũndũ ta ũcio ketũkeha mũndũ ũtarĩ mũndũ ũtathĩnjĩtwo na gũkũ thĩ no agũkũra egũkĩha gũkũra nĩkĩ mahinda make makinya atanagĩthoronjwo gũthoronjwo nĩkĩ atĩrĩrĩ ona atumia amwe makĩrĩ na diameter smaller maciarire ciana mũgwanja ndiuka nĩ mũrĩ mwa notice ũguo mũka notice atĩrĩrĩ atumia arĩa maciarĩte kuma ciana 6 mũgwanja gũthiĩ na igũrũ rĩ magĩtũra mĩaka mĩingaingĩ gũcinda tũirĩtu tũu twanyu twa ciana igĩrĩ kamwe eni koguo gũkũra rĩ process ya gũkũra rĩ nĩ tige kũnyitanio na gũciara. Reke tũcoke harĩa tuma ndĩritũ kĩronda rĩ kuma harĩa kĩambĩrĩria harĩa hamenyekeire mũtumia ũyũ nĩ agathiĩ thieta agĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria kũharĩrio gũthiĩ thieta aharĩrio na psychosocial atarĩrio nĩkĩ gũthiĩ gwĩkwo acoke hĩndĩ ĩyo amenyeka nĩ agũthiĩ rĩ ndawa iharĩrio na ndawa imwe iria ona twĩkĩraga hĩndĩ ĩyo ya mũtumia ũyũ harĩa thieta akĩheo kana rĩ indo ta metronidazole ndienda kũmĩta fragile infusion ĩyo rĩ na ceftriaxone icio rĩ icio antibiotics icio rĩ cigekĩrwo maĩ-inĩ marĩa araheo rĩrĩa araciara nĩgetha rĩrĩ should there be by accident ta rĩu ũguo ndĩraria rĩ no ũkorwo nĩ ndĩratua tũmata you never know kũrĩa andũ matuaga maingĩ horororo kũrĩa andũ matatuaga ona tũnini o ũrĩa tũkugĩte angĩtuĩra mũndũ atuĩre handũ hena entamoeba histolytica atuĩre kĩronda-inĩ rĩ gĩa gĩtogota koguo rĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo cover hĩndĩ ya thieta na uma rĩ akiuma ningĩ akaheo kĩ cover a broad spectrum nĩwe wanjũragia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ broad spectrum antibiotic ningĩ kĩronda gĩkũhona atĩrĩrĩ no kĩgĩe na postpartum sepsis kana postpartum infection kĩronda no gĩtogote akĩrĩ kĩronda gĩa gũtemwo tugire nĩ kĩronda gĩa gũtemwo koguo rĩ nĩ athomithio hygiene na heo rĩngĩ ga surgical spirit ga gũthambagia ga kũhuraga na ona nĩ kũrĩ amwe maheagwo cumbĩ normal saline agathambagia naguo kana na ũrĩa ũngĩ agaikarĩra karaĩ na nĩ mathomithagio nĩgetha gĩtigatogote ndagatogote na gũgũ kĩanda na ndagatogote kĩrema gĩkĩ haida kĩmwe tũikĩrie ndagĩtarĩ tũgĩcoka ũrauga Hein Kimuri I'm 37 years old I'm a 37 years old man I discovered 3 years ago that I have 3 testicles is it normal and what are the effects please advise ũyũ ũngĩ nakauga hi I'm George when fully erected my penis gets curved preventing me from kauga pumping please help nĩ tũgũcoka tũke nyingĩ tũrie ũyũ arauga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ I'm 43 years old am I too old to give birth na nĩguonete ũngĩ haha akiuga I'm 45 years old am I too old to give birth kahinda kega ga gũkorwo mũndũ akĩgĩa mwana mũtumia akĩgĩa mwana nĩ karĩkũ ci ciothe nĩ ciũria iria mũratũria tũkorwo tũgĩcicokia tũgĩthiaga na mbere na tabarĩra ya Kimuri rekei tũikĩrie
It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on View Sasa, the safest place for kids' content. There's a lot more